Rĩu mũini ũrĩa wĩrĩga gũikio ngono agĩcoka akĩrerekererio ũgwĩtwo Mũite Kawairimũ nĩeyumĩrĩtie na akauga atĩ rĩu atindaga Nairobi taũni akĩendia ngimbo na macani amu onire hatirĩ bata wa gũikara gĩcagi ategemeire cũwe. Akĩona orũragie indo icio acikuĩte na mũtwe. Ona gũtuĩka athiaga akĩgũthanaga na andũ amu ndonaga wega. Mũthee Ndegenye akiuga atĩ nĩonanire nake akĩona amũikie live na arĩ ateithio. Rĩu ona akiuga atĩ cira wake no ũrathiĩ na mbere igoti-inĩ. Mũite ongerera atĩ no arandĩka nyĩmbo ĩndĩ rĩu nĩahinyĩrĩrĩkĩte kĩmbeca ndangĩhota kũrekondi ona YouTube na Facebook ciake ikĩhakwo nĩ tũrĩa nĩme. Rĩu Ngai nĩamũteithie. Na kwĩ macambĩki magĩũkĩte comment section ta Kenraiz mũrĩmi nĩacangĩire na akauga na rĩu Ndegenye akĩmũpostie nikani yeye tu alikuwa CBD hakuna mwingine wanataka clients. Nake Martha Mwangi nĩaugĩte mwana nĩanyitĩte kana ca. Nake Jedida Mbogo nĩaugĩte inaitwa kujituma. Wĩtũme biũ mwana witũ.